Mũciĩ kwa Erastus Nduati, aciari ake makĩrorera kaburi gake marĩ na ciũria nyingĩ iria itarĩ irona anja nginya rĩu, gĩtũmi kĩa kĩrĩa kĩratũmire mwana wao age kũheo gĩtĩo gĩa kũhurũkio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩo hihi marakiuga kũigwo thayũ, tondũ ona ũyũ ndũrakĩrĩ mũcemanio wa ateti, maya mararĩ mathiko, ĩ nacio ona angĩ nĩ mararĩtie ũguo anga matirokĩte ti ũteti, andũ acio nĩ gũkorwo moyaine na na Erastus. Ningĩ rĩ, hena ũira nginya mĩtambo-inĩ nĩ moyaine, ĩ rĩu rĩ, na nĩ mwanake mũnyinyi, acio marokĩte gũtũhe pole. Gacagaca-inĩ ĩno nĩho MCA wa Bibilioni kũratuĩka aranyitĩirwo mĩgwate, bamĩrĩ yake ĩkiuga ĩraikara na wagagu amu matirĩ maramenya kũrĩa aratwarirwo thutha wa kũhithũkĩrwo gĩcanjama-inĩ kĩa nditimũrano ĩrĩa ĩreyumĩririe mathiko-inĩ maya. No tũkiuga tũkũrũgama na ma na kĩhoto, andũ aitũ tũrũgame na mũthuri ũyũ. Mũthuri nĩwe warũgamire akiuga Adani ti njega. Na kwa ihinda rĩrĩ kuma ira tũmenyithĩtio twĩ ta bamĩrĩ atĩ ndarĩ aroneka, hatirĩ thimũ twamũkĩrĩte yake kuga kũrĩa arĩ. Nĩ tũraigua ngoro citũ cinamĩte, tũkahoya thirikari korwo no ĩingĩrĩre gatagatĩ nĩgetha ũndũ ta ũyũ ndũkanae gwĩcokera rĩngĩ. Bamĩrĩ ĩno nĩ manyitanĩire na MCAs angĩ a Kiambu hamwe na speaker wa mbunge ya Kiambu Charles Thiong'o kũrĩa thirikari ĩmateithie gwethana na MCA ũyũ ũrĩa gũkinyĩria rĩu atarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ. Nĩ ihoya tũrahoya mũno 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 atĩ thirikari na honge cia ũgitĩri itũteithie tũmenye kũrĩa mheshimiwa arĩ. Angĩkorwo nĩ ma nĩ anyitĩtwo na kĩwatho, no wega tũkorwo tũkĩmenyithio, ona bamĩrĩ yake ĩkorwo ĩkĩmenyithio, nĩgetha matacũkia marĩa meho kĩwatho-inĩ mahote gũtacũkio. No nĩ kĩeha, na nĩ tũrona nginya mũtumia wake twĩ nake haha nĩna kĩeha kĩnene mũno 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 mũno. No imagine atĩ gũkorwo mũtarĩ na ũrĩa mwendete kana ũmwe wa bamĩrĩ kahinda kau gothe. Maya magĩthiĩ na mbere, bamĩrĩ ya Erastus Nduati ĩroria gũteithio kũrĩha hathara ĩrĩa maratigirwo nayo kuona indo nyingĩ iria irahũthĩkaga mathiko-inĩ irarĩ cia gũkomborwo. Na hathara ĩyo nene nĩ ĩrokire gũkũ. Korwo kũrĩ andũ mangĩkĩigua tha rĩ, tondũ mathiko nĩ mararĩkĩrĩire na nĩ tũrĩkĩtie rĩ, hathara ĩrĩa twĩnayo rĩ, no ĩyo ya indo icio. Korwo tuona andũ ega rĩ, tondũ ngarama ĩyo, na nĩ mũĩ mathiko makĩrĩka, rĩngĩ indo nĩ ikoragwo kĩrĩa gĩkũrutĩtwo gĩthirĩte rĩ, na andũ aya ndiũĩ kana no magĩtũrekere itĩ nĩ ciunangĩkire rĩ, korwo tuona andũ magĩtũiguĩra magĩũke hihi kĩndũ kĩu kĩrutwo nĩgetha indo icio, itĩ icio na hema na maũndũ marĩa mangĩkĩrĩhwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Bibilioni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.